Riria muiretu munini ohanda ihinda riake ria kugia mwana ritakinyite, gicunji kinene kiao kianjagiriria thabari ya mitangiko na moritu. Ihinda-ini riri matikoragwo na kanya ga gwiciria gucoka na thutha, kuona makoragwo marikitie kuhingura feji ingi ya muturire ihuire mandiko matangihota guthoma. Riria riboti yakinyira muiretu ati ni uhete nda, aririkana ihinda riake ti ikinyu. Ngoro cia aingi ni icokaga thi, makiria angikorwo muiretu ucio ari thukuru, na haha niho iroto cia aingi ibacanagira. Wa mbere ni kana ni akuiga mwana kana ni akumuruta, wa keri kana ni akuga ni muritu kana ndakuga ni muritu, wa gatatu ni kurigwo ni uria kwira andu aria mamukuhaniririe tondu ni ukaga na giconoko kinene muno. Uma wa uhoro uyu ukoragwo ri igutha inene hari muiretu na aria mamurigiceirie makinyita itemi inene hari muturire ucio mweru. Arikoragwo agitigira hihi athie kuri arata ake kana andu aria mathomaga nao aria magona nao kanitha ni mari muconorithagia ni tondu marionaga tari we atari na mitugo. Na nigukorwo na twi maundu tuingi andu maugaga wahenagio niki kai we utakorwo na meciria mega urahenio kai we mwana. Mieri kenda ya gukua nda ikoragwo ya bata makiria, kuona ugima wa mwana uria uguciarwo uringanaga na ugima wa mwiri na meciria wa nyina. Twendaga kuona mundu wina nda o mweri rita rimwe. Okay, hau tugathima pressure, tukarora ki kana arongerera kiro wega, tukambiria kumuhe mawaitha ma kurera mwana, maundu ta macio. Airetu anini makoragwo gwatini wa kurwara mirimu iria yumanaga na kuoha nda na gikiro kinene kuri atumia, kuona meri yao no hindi iragimara. Na kaingi nio magiaga nginya complications iria nyingi muno cia preeclampsia, ta eclampsia iria ihanaga kibaba. Koguo ni makoragwo na thina wa kuremwo ni kugia ciana wega, njira igakorwo nini. Gukorwo mwiri wa muiretu utarikitie kugimara ni gutumaga mwana uria akuite aciarwo atakinyaniirie thiku kana atari na uritu uria wagiriire. Ningi muiretu no agie mwana ihinda ritari ikinyu. Kana ni kanini ni ga kilo 2, koguo nake na tumathina, na kana gatakinyaniirie ona gagiciarwo ni gakorwo na mathina ma kuremwo ni kuregulate cukari, kuremwo kwimenyerera kuiga rugari rwako, ukona gaka ni kana ni karahurwo ni heho muno, kuremwo ni kuonga wega. Kuona iretu aingi magiaga nda matehariirie, amwe ni mageragia guciruta, undu uria ni ugwati makiria hari ugima wao wa mwiri. Gutire kindu kiega mundu kieha ta muiretu uthukitio akigeria kuruta nda. Waririkana uria kwina andu aingi marageria kugia ciana, na o muiretu uyu utarenda nda umuthi ni kuri hingo akageria kugia mwana aremetwo miaka-ini iroka. Thirito cia kiwendo hari ciana cia airetu ni icungagiririo ni maundu matiganite, ta mwana gukura atari na wendo wa ithe, kugia na arata na andu oru, aciari kwaga ihinda na mwana wao, ukia na mwana kunyarirwo kimwiri ni andu aria mamurigiceirie. Ni aciari tu matirakorwo magitwariria ithui airetu, turakorwo twimo idle, turakorwo tutari na undu wa kuruta, na tugakorwo na thirito nyingi na anake ni undu wa mbeca. Tondu kuri magiaga ni kunyitwo kia hinya, kuri magiaga tondu ni kwari na influence kuma kuri the other peers, na kuri nao mari curious kumenya. Ona gutuika ruriri ruthiaga na mbere gutwira muiretu cira, uria wahota kuhurana na nditi icio na muthia akagia mwana, ndamakagio ni uria andu maramukua ringi. Ihinda riu mundu uria wa bata muturire-ini ni mwana wake, undu uria ucungagiriria atige githomo giake na kwambiriria kuruta cibarua ndito gutekumakania kana ndakinyitie miaka 18. Gituma muciari age guthie na mbere kurihira muiretu uyu thukuru ri ni tondu wa kuona ni ageretie muno, endia ng'ombe, athie mabuti, athie gwika maundu maingi nigetha one bithi iyo, na agiguthie gukurihira bithi no ri we akuonete we mundu ungihota gukinyaniria haria mwarikaniire. Uguo hindi iria akua ngorori, mundu ari gukua ngorori akona maundu maingi angika. Hateke no netindikagiriria muiretu gutua matua maritu ta kuhika tene, guikarania na muthuri utaramutia, kana kwaga gukahika kaimana, na uria wona mweke wa kuhika mwana uria agiriire thukuru ahuthiragwo ari kionereria kia maciaro ma kwaga kwimenyerera. Hindi iria hika ni gukuringana mundu uria uramuhikia aramukua atia.
tondu kuri nao makoragwo mari oru arakuhikia ona wakinya nyumba gwake akambia gugutecera mwana na kaundu kau ni gaku affect na ka affect mwana nikio wonaga ona hari andu madecidaga kuhika na matirauga ni makorwo na mwana matigite mucii urikoraga mwana aramenyeka miaka hithukite kihiko-ini ati ni ari na mwana ungi. Ona kuri uguo muiretu no mweke ucio kugarura muturire wake na njira ya gutua matua marumu kuruirira kioneki giake kugacirithia muturire wake wa kihiko na kuruirira ithenya ria mwana uria agiire ataringira kihiko-ini. Ciana nini cia airĩtu na anake ciũrĩtio ciĩmenyerere kuona mũndũ no arware mĩrimũ ya kũgwatania kumana na kuonana kĩmwĩrĩ ona angĩaga kuoha nda, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa meciria. Ũmenye responsibility iria ciũkaga na kuonana kĩmwĩrĩ especially wĩ mũnini nĩ maingĩ mũno. No ũgĩe mwana kana ona wage kũgĩa mwana, no ũgĩe mĩrimũ ya STIs kana ona HIV. Ona no age gukigia macio mothe no ngoro-ini yaku ni urimenyaga tiguo ngwendaga gwika. Ona gukorwo murigo kuithagio muiretu akioneka tari wotoi kwimenyerera, aciari na muingi ni manyitaga itemi nene hari kugacirithia muturire wa muiretu ucio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.